Thutha wa gũcoka matũra-inĩ marĩa mahutirio nĩ mbura ya mũiyũro mwena ũyũ wa Githabai, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte makinya nĩ mambĩrĩirie gũkinyũkio ma gũteithĩrĩria maĩ macio monererio gwa kuonorerio ũndũ mangĩhũthĩka gũteithia aikari na njĩra ĩngĩ, kũrĩa acokete kũhe aikari irio thutha wa magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda thutha wa kwarahĩrwo nĩ maĩ. Irio twarĩ nacio okorwo nĩ waru ciothe nĩ ibuthĩte, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoererwo. Koguo tũrĩ o ng'aragu-inĩ na no tũhoe ona kaunti ĩtũteithĩrĩrie ũhoro wa gũtũhe mbegũ, tondũ tũtirĩ na mbegũ. Ona mbembe iria tũrahandĩte ciothe nĩ irakomeirwo nĩ maĩ. Mbura rĩ nĩ ĩtindĩkĩte mũno, tondũ nĩ kwĩkũmwe kwarahu kana gũkũ kĩahuko ona Githabai taũni na kũu mĩena phase 2 kũu mbura nĩ nene. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa beithi wa irimũ gũka kũnduga ndĩehũne ndĩeta mwana wakwa. Nĩ ndakena na Ngai amũrathime. Maĩ maya nĩ tũrenda kũma harvest, tũkoragwo atĩ twa ma harvest nĩ tũrĩrĩmaga namo. Na barabara citũ iria irathũkire nĩ tũrageria mũno tũnyitanĩire na county na national government gũthondeka barabara citũ. Na o rĩrĩ bũrũri wambĩkĩte kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ, mũmbunge Gĩtaũ orĩtie aikari a Githabai kwaga kũhũthia mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ, akiuga nĩ nyitaga itemi inene rĩa kũgitĩra tĩri nĩguo ndũgakuo nĩ maĩ hĩndĩ ya mbura. But tuona twahanda mĩtĩ tũgĩe na climate njega nĩ gũkwagĩra. Ũguo nĩ ngũria andũ aitũ, rekei tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Ona ta mũthenya wa ira kwarĩ mbura nene mũno, ona iyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia mĩgũnda itũ, na no tũhoe ũteithio wa kũhingũra drainage na gũthondeka barabara citũ iria ituĩkĩte cia kũrenge. Bamĩrĩ 3,000 nĩcio ciahutirio nĩ mũiyũro na nyũmba 59 ikĩarahĩrwo nĩ maĩ, rĩrĩ arĩa mĩciĩ yao ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro matarĩtwo gũthamĩra kũndũ kũngĩ nĩguo gwĩthema na hathara makĩria. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.